keri tukerwo thibitari ndĩ na ICU na ndĩracoka kũigua kũrĩa igũrũ kwĩna itanda 12 cia ICU nĩ cia mũndũ na mũka magagĩkomere koguo kwenda kuga mũrata wakwa it is getting worse, it is getting messy na no tondũ thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo mũreke ruo rũrũ rwa ndiki rũkorwo nĩ ruo rwa mũico gũtikanagĩe na mũndũ ũngĩ ũgathĩnĩkĩra harĩa nĩ tondũ wa negligence mũhuhi wacio rwangĩkaona ũru age kũhuha ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera ona ni ngũtũra njaragia ma ona ni harĩa mũkona ndahĩtia mũtikanahenie mũkanjĩra hana ndũneka kĩ no thibitari witũ wa Gatundu mwĩcirie wega. Haya, wewe Karangu arathimwo nĩ ũndũ wa gũteta. Nĩ ndakiuga wega na nĩ ndagĩcira wega. Haya, ndamugeithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thengio mũno. Njĩtagwo Karangu wa Muraya na itũra rĩrĩ mũrĩ nĩrĩo itũra ritũ ona nĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ akwa nĩ haha rũgongo na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ no gũkorwo ona angĩkorwo niĩ ndikarĩte itũra rĩrĩ mũno ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 4 marĩa ndathamire kũrĩa gwitũ Mathioya na ngĩũka gũikaraga itũra rĩrĩ. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũtũrĩre wa mũrata witũ. Mũthuri ũyũ nĩ ndamũmenyire na ndamũmenyeire rĩrĩa ndokire itũra rĩrĩ nĩ nderagwo gũkũ nĩkuo kwandiki na mũthenya ũmwe nĩ ndahapenire kũingĩra gwake na kuma rĩrĩa ndaingĩrire kũu gwake ngĩtuĩka ta mwanake ũmwe wa mũciĩ ũcio. Nĩ tũtirithanĩtie maũndũ-inĩ maingĩ, nĩ tũteithanĩtie o ũrĩa mũndũ ateithagio nĩ ithe tondũ nĩ atuĩkire baba witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ apart from gũkorwo arĩ wa itũra rĩrĩ ndoka kumagaria mũrata wakwa. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo maumĩra na wendo. Ora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai akũrathime. Nĩ mweka wega mũno nĩ gũka kumagaria mũrata witũ na wendo mũnene ũũ. Ũndũ wa kerĩ, matukũ marĩa Ndiki arakoretwo ena thĩna wa mwĩrĩ, ndanakaĩra nginya andũ marĩ online ona kũngĩkorwo atĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aratũrĩte anyitĩrĩire mũthuri ũyũ na wendo mũnene mũno. Na rĩrĩa rĩothe tũraragia nake Wini ũrĩa nĩwe secretary wa Uhuru nĩ aranyitagĩrĩra mũno. Na nĩ tondũ wa Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta mũhũrĩre irohĩro wega na muge arathimwo. Ũndũ wa kerĩ, wathani ũrĩa twĩnaguo ihinda rĩrĩ wa His Excellency William Samoei Ruto onao na Mheshimiwa witũ Deputy President ũgwĩtwo Rigiji onao no manyitĩrĩire mũthuri ũyũ na wendo mũnene mũno. Nĩ kwenda kwamba kũrehe macakaya ma mũrata witũ na tũrarĩ nake gũkũ hwaĩ. Twĩna Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ MP witũ Gigi Kagombe, tũrarĩ nake gũkũ kwandiki hwaĩ. Tũrarĩ na seneta wa itũra rĩrĩ rĩa Kiambu ũgwĩtwo Karungu seneta wa itũra rĩrĩ tũrarĩ nake o kũrĩa hwaĩ. Na tũrarĩ na ũngĩ na nĩwe former women rep wa kũrĩa gwitũ na ararĩ o mũrata wa Ndiki mũno etagwo Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Tege. Onake tũrarĩ nake mũthenya wa hwaĩ gũkũ mũciĩ. Na niĩ tondũ niĩ nĩ nyendaga kũheana credit harĩa ndaigua na ndona mũndũ nĩ ona angĩkorwo
mheshimiwa wa itura riri ni aguka kuga uguo ni moko makwa hwai waira ni maranyitire mbeca cia mheshimiwa our president William Samoei Ruto iria ararehire thiini wa family ino ciringi nuthu milioni na turanyita mbeca na nyendaga kwanirira o haha nigetha bara ndikanagie rucio utuikage ngai president ndanyitagirira aini nie hwaine ndironire macaka wake na ndirona mucumari wake na ndirona ciringi 300,000 cia rigiji andu acio ni maratuheire 800,000 no gukorwo ndikubatie kwanirira haha no tondu ona iria president Ford president Uhuru Muigai wa Kenyatta ararutite tono ndiracionete online na ndarora kamera ici ciothe ci online ndona njugire oro haha nigetha rucio Sofinga na Eva Maina tutikanerwo ati our president ndananyitirira ki family yandiki na ithe ndaramanyitiriire mahurire irohero wega tutikirikitie hau ona muthe niguo muthenya wa magegania muno wa guka gutigirira ati ni twaugira uhoro murata witu na nikwenda kumwira hena muthuri urutite wira munene muno na ndinarugama haha kumutetera na rimwe maundu ni maragio kuria online no haha niho ngurikiria ukaha Eva Maina unduire wakwa nditetagira mundu tondu na ndiendaga mundu wa kundetera muthuri uyu atwirire muthenya ungi agitwira mathiko-ini make gutikanarugame mundu wa kwiraha agikonda amuteithitie muoyo Mwaigua uria atwirire ndamwira atiriri karahaku mathiko-ini makwa mundu ndakanarugame kwiraha agikorwo ndandeithagia ndiki ndi muoyo nie ngakua inyue mwina Eva na mwanake wi haha mukurino witagwo Kamoshe ukahaha Kamoshe uyu ni wira ukageria utuku ona ini maingi ni ndaraga nja ngakorwo ndinahota gukia na muthenya anyitikire uyu niwe urokagerio utuku hake ni haha rugongo uyu niwe uraye ndereba uria uturite atwarite muthe thibitari hindi ria muthe na mbeca cia maguta na riria atari hurirai muthuri uruhiru wega no ni kwenda gucokeria mundu gwitwo Eva Maina ngatho muno na Ben murekage he ciugo ciaritio ni mundu akauga ati muini ariaga muini maya ngai ndire ndakora muini akiria muini uri ungi muini ni supportaga ki muini uri ungi muthuri uyu niwe warutire ndiki mucii agitwita ithuothe tugerie tukirurungana haria icon na tugika igongona riria riratumire muthuri uyu nginya kuhuruka gwake ndanahuruka ni kwaga mbeca ndanahuruka ni kwaga ndawa oyai moko na iguru muge Eva arathimwo rimwe nituiguaga maundu maingi tondu nduria mekaga wega kogi mundu anginyona na shati njeru na no kone nduka ikuhete shati iyo thi ngacoke thie ndimigathiririe eciragia ni mbeca iria ndiracangithitie hwai ndirarire no ni kwenda kuuga ona kungikorwo ni kuri andu oru mekaga uru ni kuri andu ega mekaga wega na ithu tutire na wira na andu aria oru mekaga uru twina bata na andu aria ega mekaga ki wega hurirai Eva ruhiru wega muga Eva ngai witu kurathime na wira uria wina guo munene wa guthii na mbere na kunyitirira aini nginya muno aria akuru manyitirire biu ndukamake ungega guikirio mahiga menya gutire kundu urathie muhurira irohiru wega wa mwico biu hena mundu wa bata muno witagwo Keru wa Ujeni rimwe nituranaguo nake ego Keru hurira Keru ruhiru wega rimwe nituranaguo nake hindi ria airitu itwa korino mathiete gwake kuina nake DJ akamekirira rwimbo no ni kwenda gucokeria Keru ngatho muno tondu hindi ria yothe twagia na maundu ni atuheire Ujei gugituika gwitu kuu nikuo tuthiaga tugekira ndumo citu nigetha tukanyitirira family teno ona ndumo ira rari kuo iyo utuku atwenere ndacereirwo hanini kuria Naikuru no ingiokire but kuma urikiru-ini wa ngoro yakwa Keru na aria othe manyitirire family ino ngai witu aro murathima lastly ona tumu uthio kwa Ujei Mheshimiwa Moses Kuria Ben no ni dia menyaga riu na kwa andu othe makinjuria ndimeraga no na wa Moses Kuria ha rugongo
Mheshimiwa Moses Kuria nĩ ngwenda gũcokeria ngatho tondũ mũndũ ũyũ na nĩ ngwenda kũmwĩra andũ aitũ mũndũ kana andũ mendaga kĩndũ kĩao ĩra mũndũ ũcio ũngĩ andũ mendaga kĩndũ kĩao ũngĩona mũthuri ta ũyũ na ndarĩ atũrekia hĩndĩ ona ĩmwe in fact hĩndĩ ĩrĩa aiguire gĩkuũ kĩa Ndiki nĩ arutire wĩra mũnene mũno wa gũtigĩrĩra atĩ nginya ũtongoria wa bũrũri nĩ wamenya na we mwene agatigĩrĩra nĩ ahakikisha atĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mathiko maya matagũkorwo mathiko mathaka nĩ tondũ wa gũ-provide kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania ageta aini nĩgetha mabange. Mheshimiwa Moses Kuria waziri Ngai witũ arokũrathima mũno ũrai waziri rũhĩ rwega ndwĩtie mũcokio wa ngatho no rĩu harĩa ndĩrarĩkĩria ti hega nĩ hamwe ti tondũ nĩ ndona chairman wa thibitari witũ wa Gatundu ũyũ wĩ haha Mheshimiwa Njĩthĩ my friend hau no watuĩkire wa itũra rĩakwa na niĩ ndikoragwo na interest na ũteti orona hanini niĩ nginya gĩtĩ kĩa mũnanda ndikarũgama nginya KMCA ndigeka atĩa no nĩ kwenda gũkwĩra mamũrata wakwa handũ harĩa hagwĩtwo Gatundu thibitari ti hega ndinoka na ndirĩ na ũru nawe no kwenda gũkwĩrĩra oha nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno na mũnjĩtĩkĩrie ndĩrugĩre oro haha na tondũ kanua kendagia ngingo yakwa ĩngĩgathiĩ mũkamenya yathire nĩ kwaria kĩ ma nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno mũthuri ũyũ akomete thibitari thikũ 4 akaga kũrorwo mũthenya wa kana nĩrĩo tũrerwo twethe mbeca tũmũtware kũndũ kwĩna ICU na gũkũ thibitari ĩno ĩna ICU nĩ gũkuonia message ĩrĩa ndandĩkĩirwo na ndikahota kũmĩtharia ĩgiĩ mũthuri ũyũ thibitari kũrĩa agĩetherwo kũndũ egũtwarwo kũrĩa kwĩna ICU whereas githae ona tũngĩtuĩka atĩ nĩ twahumbwo kanua na ihaki kũrĩ mwanaici wa kawaida ũrĩa ũtoĩ thibitari ĩngĩ o ĩyo ĩno ya Gatundu aingĩ nĩ megũkua tũngĩaga kwaria ma kana andũ a Gatundu nĩ siasa ndĩnayo niĩ ona mũgĩkaigua nĩ ndamũhoya kura mũtikanahe no nĩ kwenda kuuga na njugeti hena mbara gatagatĩ ka national government na county government thibitari wathiĩ gũteithio gũgatuĩka nĩ wa county mwena ũyũ ũngĩ ũgatuĩka nĩ wa kĩ nĩ wa national government no kwenda kuuga ũndũ ũmwe kana nĩ wa national kana nĩ wa county tũtirĩ na bata na kũmenya thibitari nĩ waũ ithuĩ twĩna bata na kũmenya twaingĩra thibitari nĩ tũrathondekwo twaingĩra thibitari nĩ tũrona ndawa ndagũthaitha tondũ nĩwe chairman na thũmbĩ o nene nĩtũraga mũtwe ũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai akũhete o chairmanship ndagũthaitha my friend ruta wĩra nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno tũgĩetha ambulance 1 hour mũthuri ũyũ arĩ o oxygen-inĩ nĩgetha atwarwo thibitari wa Kenyatta na thibitari ĩyo nyene nĩ ĩrĩ ambulance ũndũ wa kerĩ tũkerwo thibitari ndĩrĩ na ICU na ndĩracoka kũigua kũrĩa igũrũ kwĩna itanda 12 cia ICU nĩ cia mũndũ na mũka magagĩkomere koguo kwenda kuuga mũrata wakwa it is getting worse it is getting messy na no tondũ thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo mũreke ruo rũrũ rwa Ndiki rũkorwo nĩ ruo rwa mũico gũtikanagĩe na mũndũ ũngĩ ũgathĩnĩkĩra harĩa nĩ tondũ wa negligence mũhuhi wacio rwangĩkaona ũru age kũhuha ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera ona ni ngũtũra njaragia ma ona ni harĩa mũkona ndahĩtia mũtikanahenie mũkanjĩra hana ndũneka kĩ no thibitari witũ wa Gatundu mwĩcirie iwega haya ugai Karangu arathimwo nĩ ũndũ wa gũteta nĩ ndakiuga wega na nĩ ndagĩcira wega